Kasenti on the beat. Mwathani nĩamenyete agĩkũmba ndirĩ na thoni ngĩgũtwara ũkonya ciari asa ndorere amendete mundo ni utonga pesa manoti hamarita mwako njitagwo MG Georges no maria me gĩbandĩ-inĩ njitagwo Joseph Gatura Mwangi njarirwo kũndũ gwĩtagwo Karangatha Kahuho kuni Nyandarua County ya tuciarĩtwo tũrĩ andũ 14 ndĩ wa 13 kũrĩa so nĩ hĩndĩ ĩngĩrire industry ndĩranjia na rũrũ gwĩtagwo Kwangwaru Kikuyu cover kwenda nile ngwende kuinirota kanyoni na wetene na tena ndio munini kanitha-inĩ kũrĩa gwitũ Karangatha ndathianga ũguo kũina ndĩ class 4 ũguo oh baby thaka rwimbo ni nguone Kwangwaru tukinya hahe Kwangwaru tondũ because wathiatia weciria Kwangwaru Kikuyu rwimbo rũu nĩ rwahitire mũno ndathio handũ gũtonya handũ mashinani ngaigua awishinga kwaga na mavumba mkwanja manoti Kwangwaru Diamond and Harmonize no gũthakwo maitalia ni julavo uwe na mi andũ a nduthi no kũrũthaka ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Mombasa kũrĩa nĩkuo rũu ndakuo rumĩte rũkiuma Tanzania everyone nĩ gũthakwo no kĩrĩa gĩatũmire ndathire na gũkũ gwitũ Karangatha ngĩigua mũthuri auga atĩrĩ kĩreke rũu tũrũthake ona okorwo tũtirarũmenya tondũ tũtiramenya ũrĩa rĩu meciria makwa ngiuga atĩrĩ ingĩmandĩkĩra manyite na makenio nĩ ruo so niĩ ngĩandĩka rwĩmbo ngĩrwandĩka thĩ asa ndinywete kali kali ndenawe nyende sawa mosie gwito tothi ndingero ara wewe ndawa ngathiĩ kwĩ brother ciakwa ngaina rwĩmbo ta rĩu family meeting ngathiĩ ngamainĩra rĩu ndambire kũmainĩra kũrĩa ngĩmainĩra ndekĩrĩte hĩndĩ ĩyo beats iria cia original so ngĩmainĩra makĩnjĩra kotangĩruta rwĩmbo rũrũ so idea ciokĩire hau nĩho ndaugire rĩu nĩ ngwethana na Kasenti nĩ ũndũ nĩ nyendete wĩra wake ngiuga nĩ ngwenda tũrute rwĩmbo rũu Jitagwo Kamito Anyoto. My business name ni Kasenti on the beats. Na kabuni yakwa ni Kasenti Productions. Na dutaira kwa produce music. Wani rwĩmbo rũĩkaine rĩ ngĩsuggest no tũthondeke beat ĩngĩ ĩna gatouch different twĩkĩre gatouch gaitũ Mwathani nĩamenyete gĩkũmba ndirĩ na thoni niĩ ndaingĩrire WhatsApp so I just nikatumia ngĩtũmĩra andũ arĩa njũĩ nĩ tũraigua rwĩmbo rwaku radio-inĩ gwa Kameme ta hingũra wigue nĩ gatonya haha ũrathaka rwĩmbo FM mena Kĩengei and then I was like kenga hingũrĩre ngone thikĩrĩrie and kenjuge ndaiguire ndakena mũno tondũ kũigua gĩthako radio-inĩ nĩ andũ aingĩ merutanagĩria no matikinyaga harĩa niĩ ndaiguire ngoro yakwa yakena mũno kiuria andũ aingĩ maroria mũno minji ĩno wamĩruta kũ thank you minji ĩno tũkoretwo nake nĩ mũndũ ona tũinĩte mũirĩtu ũcio nĩ tũinĩte nake ona nyĩmbo ingĩ tondũ ingĩ maranjũria ũcio nĩ mũndũ waku so nĩ wa kũrũ gwĩtwo Limuru kũrĩa heho-inĩ anjia hau rĩ andũ acio me hau rĩ monie wĩna kĩheo we wĩ mũini mũnini we wĩ comedian we okorwo wĩ lawyer ona no ũthiĩ ũnyite maratathi harĩa monie wĩna kĩheo na Ngai onake mwenyewe nĩonaga na nĩ moyo rĩ ena wendo asa ndinywete kali kali ndenawe nyende sawa na angĩkorwo ndũroĩ maingĩ megiĩ rwĩmbo rũrũ rwa Kwangwaru rũrĩa ũmenyerete gũkoragwo ũkĩigua ceceni-inĩ cia mohoro makĩria Kameme FM na Kameme TV rĩu ngũhoka nĩ wamenya nũ rũinĩte na ti ũngĩ nĩ mũthuri ti Georges ũrĩa ũteithĩtie gũkorwo akĩruta rwĩmbo rũrũ nĩ moko ma Kasenti on the beat na niĩ ndĩ gũkũ mwena wa Ruiru ngĩribotera Kameme TV ngetwo Jenga wa Wambui wa pili kumajuri na nje kumudhakaro ngothi